Murimu wa kansa ukoretwo uri murigo munene to guku bururi-ini no ni thii yothe ugicungiriria ikuo cia andu matanyihiire milioni 9. Kansa iria icungagiriria ikuo iria nyingi ari kansa ya mahuri iria iri iguru na gicunji gia 18.4 harĩ igana. Kansa ya mara ikarugamirira gicunji gia 9.2 nayo kansa ya nda ikarumirira na gicunji kia 8.2. Namba ya aria mathimitwo na kuonekana na murimu uyu ikionekana kuongerereka na njira nene mwaka-ini uyu thiini wa thi kuri ikinyairie milioni 18.1 kuonania ati yongererekete na gicunji gia 11.6 gukiringithanio na mwaka muhituku. Kansa iria ironekana kugumira atumia muno ari kansa ya nyondo, mahuri na kansa ya cervix. Kansa ya nyondo ari ironekana gukorwo ari ugwati munene makiria. Kansa ya mahuri, kansa ya muthiori na kansa ya mara ariyo yonekanite hari namba iria nene ya athuri thiini wa thi. Guku bururi-ini andu matanyihiire 100 ni mathiaga thibitari na kuonekana mari na kansa namba iria tanyihagira 40,000 o mwaka. Na wa Kenya aria makuite mwaka uyu kumana na kansa ni 33. Mendekithia ma riboti ya WHO ari mundu kwirutira na guthii guthimo mithemba itiganite ya kansa niguo akarigitwo tene na akanyihirio murigo munene uria ungiumana na murimu uyu kuonekana ririo kinyire gikiro kia muthia. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia.